Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mwana. Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mwana. Ngai nĩ arĩte na mbere gũtwĩka wega, gũtũtuga ona gũtũrĩithia o tũgĩthiaga na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo. Na ũrutani witũ nĩ ũrĩa tũngĩhota kũrĩkĩrĩria wega kana tũrĩkie tũrĩ na hinya. No tũrĩkie tũrĩ na hinya tũngĩmenya atĩ nĩ wambanagĩrĩria hamwe na ithuĩ, na nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya mũtũrĩre ũyũ na maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩkaga. Nĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa kerĩ na nĩguo tũrarora kiumia gĩkĩ nĩ kũmenya atĩ Ngai ndagatũtigaga, akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ti gũcũthĩrĩria atũcũthagĩrĩria tũgĩthiĩ na mbere na thabarĩ, no okaga akanyitanĩra hamwe na ithuĩ na agathiĩ thabarĩ yothe hamwe na ithuĩ. Ũguo my brother na my sister, Ngai to kwambĩrĩria ambanagĩrĩria hamwe na ithuĩ, no nĩ atwaranaga na ithuĩ. Ndahana ta andũ arĩa magũtigagĩra magakwĩra twakũnengere Ngai. Aca. Ũkĩgera mũthenya wa ira, akoragwo arĩ hamwe nawe. Ũkĩgera maĩ-inĩ, akoragwo arĩ hamwe nawe. Maũndũ maritũhe kana mahũthe, gwĩ kwega kana gwĩ kũũru, tha cia Ngai wa matu-inĩ itwaranaga hamwe nawe, akũnyitĩrĩire na agatuĩka Ngai wa ũhotani waku. Ũguo no ũmwĩhoke na no ũmũcũthĩrĩrie nĩ kũmenya atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ wĩ wika. Na angĩkorwo akĩambanĩrĩria hamwe nawe rĩ, nĩ aratwarana nawe rĩ, nĩkĩ kĩngĩkiria ũrĩkie na hinya? Nĩkĩ kĩngĩgiria ũrĩkĩrĩrie wega? Mũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ twĩ mabuku-inĩ ma Ngai. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona maũndũ maitũ matanahana ũrĩa mahana rĩ, ona maumĩrĩro marĩa wĩ namo matanoka rĩ, Ngai no amenyaga nĩ megũka. Wa tũramĩtũrĩre itũ tarĩ rũgano Ngai andĩkire, na ithuĩ nĩ kũbirũ tũbiraga in the detail. Na ndĩreke njuge ũũ, no nyende ndũka misinterpret wambie kuga atĩ ndauga graph nĩ njore. Ti itherũ graph nĩ njore kũrĩ arĩa mamenyanĩte na Ngai. Angĩkorwo ndũmenyanĩte na Ngai, we nĩ hinya mũno kũingĩra mũbango-inĩ wa Ngai. Rũĩ rwa Ngai no rũratherera na destination ya rũĩ rũrũ Ngai nĩ arĩũĩ. Kaũndũ karĩa gothe kahanĩka rũĩ rũrũ rũgĩthiĩ na mbere, Ngai nĩ akoĩ. No no nginya we ũke nĩgetha ũingĩre rũĩ-inĩ rũrũ, nĩgetha maũndũ mahanĩke kũringana na mũbango ũrĩa Ngai arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ndũngĩtigana na kana ũkararanie nake na ũregane na maũndũ make, ũcio wambĩrĩrie kuga graph nĩ njore. Maandĩko matũrathĩ ibuku rĩa Thaburi 139 mũraini wa 16 atĩrĩrĩ, maitho maku nĩ monaga mwĩrĩ wakwa ũtanombwo biũ, matukũ makwa mothe marĩa nyamũrĩirwo nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩaku ona mbere ya ũmwe wamo kũgĩa. Matukũ makwa me mothe, thikũ ciakwa ciothe, thikũ cia gĩkeno, thikũ cia kĩeha, thikũ cia gũkũngũiya, thikũ cia maithori, ruku thikũ iria ndaiguaga maũndũ me mega ona ngona me moru, rĩrĩa ndarĩ na ũgima wa mwĩrĩ, ndarĩ mũrwaru, thikũ ciakwa ciothe, matukũ mothe marĩa nyamũrĩirwo mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩaku ona mbere ũmwe wamo kũgĩa. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra. Mahinda maũndũ marĩa ũracũthĩrĩria ũkona ta Ngai atĩ hamwe nawe nĩ ũndũ ũrĩa marathiaga na mbere, Ngai arakwĩra atĩ maũndũ macio mothe ndandĩkĩte na marahana ndaga. Rĩrĩa ndatũmire ũndũ mũritũ ũke, wokire tondũ nĩ harĩ na ũrĩa ndendaga gwĩka. Rĩrĩa ndatũmire mathĩna moke, mokire tondũ nĩ harĩ ũrĩa ndendaga gwĩka. Gũtirĩ ũndũ no mahanĩkire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku itabangĩte atĩ nĩ ũkũgĩa kuo. Reke ngwĩre my brother na my sister, no ũgĩe na confidence ya kũ-face mũtũrĩre ũkĩmenya atĩ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Maũndũ mothe akoragwo amonete matarĩ marahanĩka. No mwĩhoke na no mũcũthĩrĩrie tondũ nĩ Ngai wonaga mũthia arũgamĩte kĩambĩrĩria. Nĩguo maandĩko maratwĩra, abangire rũgano rwaku wĩ nda ya nyũkwa, abangire rũgano rwaku ũtarĩ waciarwo, atĩ maũndũ maya mothe abangire ona mbere ya ũmwe wamo kũgĩa. Ũguo gũtirĩ ũndũ ũgĩte kana ũhanĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku umĩte Ngai na thutha. No ũmwĩhoke, no ũmũcũthĩrĩrie na kũmenya atĩ ũrĩa wambĩrĩirie rũgendo rwaku, ũrĩa wambĩrĩirie maũndũ maku, ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku, nĩwe ũkũũtwarithia na mbere. No araruta muthenya wothe, na wĩ hau ũraigua ta ũhatĩrĩirio no araũruta, ona wĩ hau ũrĩa ũraigua tũtiganĩirio no araũruta, ona wĩ hau ũrĩa ũraigua maũndũ ta me maritũ mũno no araũruta, na gũthiĩ na mbere kũũruta kinya ndagĩka ya mũico, tondũ we wĩ mabuku-inĩ ma Ngai. Ĩĩ, Ngai nĩ akwandĩkire, na rĩrĩa wamenyana na Ngai nĩguo rĩu wokaga ũkabit rũgano rwaku. Ngai nĩ agĩgũteithagia rĩu ũka-overcome gĩko kĩrĩa gĩothe ũrarĩ nakĩo na agagũthambia ĩ, ũgakĩambĩrĩria fresh na agatwarana hamwe nawe, na gũtirĩ kĩndũ Ngai athĩrĩire ũngĩ lose korwo tu no ũke na ngwatanĩro nake, na ũmenye atĩ maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku marahanĩka ũrĩa Ngai abangire mahanĩke. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku. Watũririkania atĩ gũtirĩ ũndũ wa mũtino ũhanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na maũndũ mothe mahanĩkaga ũrĩa wabangĩte nĩguo mekũhanĩka. Nĩkĩo ndahoera my brother na my sister arĩa mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra mahinda maritũ mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Mwathani ũngĩmaririkania gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka kũrĩ o ũtabangĩte nĩguo gũkorwo rĩ. Reke mamenye atĩ maũndũ mao mothe nĩ wamabangĩte, na maũndũ mothe marĩa marahanĩka marahanĩka nĩgetha marute nĩ ũrĩa kwa wega nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wao. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria. Thiĩ na mbere gũtũmĩra atĩ matukũ maitũ marĩa mega matirĩ thutha, marĩ mbere, na nĩ gũthiĩ na mbere gũtũhe ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno ũndũ wa support yaku kũnyitana hamwe naniĩ, gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ, ona comment cia hinya ũcio ũrandigĩra. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana Tidiado, na nĩ thengiũ mũno gwĩ kĩrathimo.